O uria matuko marathi noguo atumia maretikirika thiini wa utongoria iturwa ciao cikaingaigiha makirugamirira a Kenya ituraini itiganite no riria tamu cia atumia aya ciethira ri na makaga kuona mweke ungi wa gucoka utongoria-ini ri hihi mathiaga ku gatagati ka atumia aria mathuritwo kurugamira icigo cia obunge thiini wa bunge ya bururi ya 11 ti othe magire na mweke wa keri wa utongoria ucio na uguo makihunduka na mici makagerio ndungi. Umwe wao ni uria warugamire gicigo kia obunge kia Ruiru. Giki ni gicigo kia obunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu na tuka gukugucaria uria wari mubunge wa gicigo giki kia Ruiru kia obunge Esther Nyambura Gathogo athiire kukuma atiga gutwika mubunge tugukureke tumenye. Kuri andu Oh. Hey. Wow. Washiri waro. Nipega muno. Morning. Ndio kuo ni ndambire kuhorera mwena umwe gigicoka ngikimenya ngithie mwena ungi. Tondu naguo ri maundu ni maingi. Yes, na tutikire na uru. Ni. Ndakena gukuona. Ona ni ndake guku riu ni kuo mucie. Na ni mucie na no kuo turutagira mawira mara turutagira. Na no kuo tukigocagira Ngai. Ni makiria ma miaka iri kuma riria okiririe giturwa kia obunge kia Ruiru na kiinuka na riu gwake ti mugeni niwe wa kunyita ugeni ikara haria njikato ni nyendete guikaraga kona-ini gaka haha nigetha ndi haga kona-ini riu njikaraga kona-ini ngerorera haria inoro ngerorera inoro ni tondu riu no amenya riu no nginyagia tugakoragwo na time ya kuona uria kuragithi na mbere andu aria mamui wega mamutaragiria ta mutumia mukeni mutana na mwendi andu reke ngurehere gacai na muigwe muiganire guku ni kiharo ni kwa mamu wanyu o tukinyuanira gacai ruru ni ruo rugano rwa family yake mbere ya aingirite bunge ona hindi utongoria wake ni njugaga mundu ndakaneire ndi twaikara kanyumba kaigana atia kanyumba kanini uria mundu airaga atiriri ati ngakindi gwakwa gutigoko ni gwakwa na kungihiana atia ukai tondu hindi ori niko bedroom niko sitting niko dining no kaigana atia kuringana na mbica cia tene iria Esther aratuonia we na family yake maikaraga itura-ini ria Githurai gia 45 kuria endagia nduka riu haha riu ni mutumia atwana tutatu tuothe ni wake ona uria tutiganite uria ngukwiraga we na thuti ndio no ria verete ha tumite kanitha tukiuga ni tuhurwe mwe ndio na twakoretwo twagura sofa set we nawe ko taramenya sofa set ino ija ndio na ha nija kamwa kimigite nja muhurwo bica ni tutakire twakorwo nayo thabari yake ya utongoria yambiriria ri kanjura wa Ruiru agicoka agitwika munini wa meya giturwa kiria giatumire etikirike muno andu makinyenda magithura na riu ona andu acio no ndimaheaga gitio reke ngure win rose tondu hari platform ona korwo riu ndirarihwo ati ni thirikari ri ndiraumire kuu ri hari o kaundu mandeithirie tauga githe nduka wanjita muheshimiwa ritwa riu ritigatharika kuma mwaka wa 2013 nginyagia 2017 Esther arauga ni atungatire haria hothe angiahotire na ndari uru na mundu ni undu wa kwaga guthuro ria keri na nikanjuga ni andu acoka ndingenda kwaria uru wao ni mandeithirie ona riu ndekira wega ndathi na guku kuhoya wira kira mwasimu ona ndatia kona ndayoka wira githurano kia mwaka wa 2017 aikari a Ruiru magitwa itwa ria kugarurira na magithura Simon Ng'ang'a King'ara mubunge wao muthenya uyu wa mbere waki muthenya uria wonire riuma kwaria ma mundu uria wikarira giti kia ubunge kia Ruiru bunge tini ni mundu ungi waiguire atia wa mbere ri uti mundu igua wega kwanja mundu igua kurira ukamba ukarigo andu a majika atia no le ndacokire ni toni ngoro yakwa ni ndeithagio ni Ngai gwitikira maundu uria moka koguo ri kiria thina ndari naguo thina reke nguire wa mbere ni uramenyerete kuma ugakora nderebe hau anga bodyguard ni wa maga ugikamenya ati ni urehingurira murango ati na ni uretwarithia katari kwamba kuriganirwo riu gacoka ngauma oni ngehige riu ndona hatire no mundu amba gwiko ati ukona ndurahingurira ukaririkana andu acio ni marathire kundu kungi wiki igiri cia mbere ni njira na gohoro wakwa tondu waya no horo wene ucio ni mucene wiki igiri cia mbere win rose yoga kuhingurira nau
ndaigua ngoro yakwa ndure nyumba ni muciĩ kũu gwĩtagwo kũrwara ngoro yakwa ndure ngoria ndari na why niki you know no thutha wa wiki igĩrĩ ngĩririkanio nĩ Ngai ta maka Esther no ndĩrakũhete gĩtĩ kĩu no ni ndakũhete kanjũra na no ni ndaiga wehere koguo rĩ ndiharĩrĩrie na njeterera ndiroka gwĩka ũndũ mwerũ. Gũkĩra rĩngĩ Esther okĩrire na agĩcora ngirabu njerũ ĩrĩa ĩtahutanagia handũ na ũteti. Tondũ andũ angĩ meciragia siasa nĩcio gũkĩra gũkoma gwĩka atĩa nĩ kũrĩ maica ona thutha wa siasa. Toima haha rĩ ngũthiĩ gũkuonia ũrĩa njĩkaga kana ũrĩa ndambĩrĩirie thutha wa kuma kũrĩa mbunge na no nyonete Ngai tareke nyambe njenjie. Akĩgũra hama itĩ cia mĩthemba ngũrani itambaya gatagatĩ ka indo ingĩ na gũkũ gwake mũciĩ nokuo amũrire rumu cigana ũna na agĩcitua wabici na kũmwe thitoo ya kũiga indo ici. No rĩu twĩkĩraga rĩu nona nĩtwagarũrũka ningĩ nĩtwagarũrũka ndũke ngũtware rĩu rĩ ithuĩ tũhũthagĩra space itũ rĩ hana atumia yorona nĩ gũkũ mũciĩ tondũ rĩrĩ handũ haha hothe ingĩra hatũmĩra nakĩ no na kũrĩ gũkũ mũciĩ tũgata nginya marũa ma kanjũ tondũ nĩ biacara tũkĩrutaga nĩgetha thirikari ndĩgakĩage mbeca kambuni itũ nĩ registered gũkũ nĩkuo tũrutagĩra wĩra ĩno nĩ department ya itambaya kana mwena ũyũ wothe rĩ tũhũthĩraga na itambaya tondũ nĩ tũrutaga wĩra na itambaya cia metha cia kũgemia rĩu ciaima wĩra ciũkaga tũgaciga haha nĩgetha rĩu nao arembo aya ũrona rĩ magagĩkorwo magĩkĩrutithia ũhoro wa kema kĩgeithĩka ta mũhoreire atĩa kũhana atĩa wareya nĩ njĩtĩkĩre nĩ mastain mũno ici kwanja ici cia white nĩ ciokĩrĩa wona department ĩno nĩ ya itambaya ũrĩa ciũkaga ciaima gwĩ client ciũkaga haha tũgathambĩria hau rĩu ndĩrenda gũkuonia kũndũ kũngĩ tondũ kũndũ nĩ kũingĩ na no wega kũhũthĩra compound ũrĩa akwĩrĩire igana ici rĩu haha naho tũkaga tũgathambĩria itĩ twoka twathambĩria itĩ mwena ũyũ kwĩ na itĩ ici nĩ cia gũthambio ũguo no nĩ tũrĩ na store ĩngĩ nene na store ĩno rĩ cio rĩ nĩyo tũigaga indo ingĩ nĩ ngũkuonia store ĩyo ĩngĩ na niĩ nĩ ndĩtĩkĩtie mũno koguo nĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikwĩherithia ngenie mũndũ ũngĩ koguo ngwĩka ũrĩa ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩte atĩa ũcoke wambe ũnyite haha Winrose atĩ thirikari ĩno itũ ĩrĩ na andũ aingĩ mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ ndangĩhota kũhe atĩ o mũndũ wothe atĩ tondũ ũrarĩ thirikari-inĩ ningĩ akũhe wĩra no nginya rĩmwe andũ amwe mageka atĩa makaga wĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgĩciragia atĩ Uhuru no arĩ kũhe wĩra rĩ kũu gwĩtagwo kwaga kwĩĩtĩkĩra njiguaga makiuga ndinayo. Ũmũthĩ ũyũ arutaga wĩra wa kũgemia magongona ma mĩthemba ta mohiki, mathiko, magongona ma kĩbũrũri kana makambuni. Esther nĩ ahũthĩrĩte wega kanya ga gũkorwo nĩowaine na andũ aingĩ thirikari-inĩ. Koguo twendaga gũikara tũgĩthakaragia wĩra tũgathakaria na rĩu thikũ ici ũthakarĩte Winrose thondekire ũhiki wakwa 1994 ingĩũcokera thaa ici rĩu ũngĩkorwo ũhina ũũ tondũ nĩ menyete maũndũ na to mohiki tũgĩkaga nĩ tũthiaga macukuru nĩ matũheaga wĩra tũgĩthondekagĩra nginya deputy president ĩni agaikarĩra ngona ikarĩire kamũgeka-inĩ gakwa ũguo ngauga haleluya ĩni mũthenya ũngĩ tũrarĩ na president Mang'u thondekete wĩra ĩni ũkaigua wega na ũgatiga kuona atĩrĩrĩ atĩ rĩu ingĩrĩ mũmbunge tũngĩikaranĩtie nake rĩu kena atĩrĩrĩ ndirĩ mũmbunge no nĩ tũracamania na ngamũhe kĩrĩa service na agakũrĩha ĩni hĩndũona wĩra ũyũ arutaga hamwe na ciana ciake ithatũ nona nĩandĩkĩte andũ a itũra rĩake wĩra ndĩ mũmbunge Winrose akorwo ndandĩkĩte andũ aingĩ mũno marĩ 10 niĩ no ngwĩrema tondũ andũ acio mandĩkagwo nĩ mbunge thaa ici twandĩkĩte andũ 35 marutaga wĩra gũkũ mahotaga gũthiĩ gũtwara hama kũndũ na tũgakorwo tũkĩruta wĩra tũrĩ akenu. Na nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩatũmire Esther athure wĩra ũyũ thengia wa gũkorwo arĩ gĩtura-inĩ kĩa igũrũ gĩa thirikari? Tondũ rĩu niĩ nĩ ndagũire gĩthurano nĩ nditinda ngĩhenania atĩ ndairwo no ũcio wagĩthirire rĩu niĩ nĩ gũkĩra ndĩribaribe Ngai mbere nake akĩnyonia wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ gũkũ nĩkuo thitoo tũgakora warĩa ndutama nduta ĩni rĩu gũkũ nĩkuo tũcibangaga na nĩ ũkũgĩa kajimu
nĩ ũgũthithinanga. Ona gũtuĩka ndoĩ, Esther arauga ndangĩthũra gũcoka thirikari-inĩ, no rĩu nĩ ahingũkĩte maitho makĩria na atĩ angĩcoka na wathi mwerũ. Reke nyambe ngwĩre thirikari ĩyo ĩ cama ĩ, tondũ wa mbere thirikari ũngĩheo gaturwa kwanja ũrahingũrĩrwo mũrango wa ngari mwana witũ. Atĩ ũrona ũguo andũ othe makarũgama ũũ. No rĩu haha ithuothe tũheanaga gĩtĩo tiri ũngĩkĩra ũngĩ ũũ. Thirikari ĩ cama. No niĩ no njuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wendi wa Ngai rĩ, niĩ rĩu thirikari ĩno ĩngĩ ũhoro wa gĩtĩ, rĩu no twarie ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩ, okorwo nĩ wendi wa Ngai rĩ, nĩ ngacoka. No okorwo nĩ wendi wa Ngai nĩ ngorwo haha rĩ, ũtuĩke guo. No gwa thaa ici rĩ, ithe tũtikĩreke arĩa makĩrĩ kuo makĩrute. Tondũ ona acio mekuo niĩ nĩ ngwenda kũmahũrĩra nĩ ngwenda kuga nĩ ega. Tondũ rĩrĩ ona niĩ ũrĩa waire gĩtĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ ndikuga nĩ gĩakwa nĩ gĩake rĩu. Onake tũtirũaga. Tondũ twakĩrũa rĩ, ũmũthĩ ngũmũhũra, Winnie Rose ndindena gũkũ ngĩmũhũra, we arĩhwo mũico wa mweri, niĩ ndinendia hama. Ithe ndirĩ ndona hathara nĩ kũrĩ niĩ. Ithe tũtikĩreka marute wĩra. Ithe tũtirĩ o hĩndĩ tũgagĩ compare notes, tũkĩmenya nĩ atĩa. Ona gũtuĩka kuuma mbunge gwake ti gĩkeno, bata mũnene harĩ we nĩ gũkorwo ũmũthĩ he ũndũ areka na nĩ ũndũ wĩna umithio. Ũngĩbutwo wĩra, tondũ rĩu niĩ ndĩraria ndĩ raini-inĩ arĩa mabutirwo wĩra, ndũĩ niĩ ndagĩbutirwo wĩra. Rĩu niĩ tondũ ndabutirwo wĩra rĩ, niĩ no njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, wabutwo wĩra rĩ, wambe ũigue ũũru, nĩ ũretĩkĩrio, wambe ũigue ũũru wiki ĩmwe igĩrĩ. No ũtige ũbuthi wa gũtũra hau atĩ ũtũraga atĩ nĩ ndaumire. Tondũ ona ũngĩrega reke ngũrie. Ona ni rĩu ngũria Winnie Rose. President Kibaki rĩu thaa ici nĩ thirikari nĩ president. Moi nĩ president. Ona okorwo nĩ president na atĩ marĩ president rĩ, githĩ matirĩ mũciĩ. Koguo rĩ kana wandĩkĩtwo na ndũrabutwo, mũthenya ũmwe no ũgacoka nako. Koguo nĩ ũkainũka, no kainũka ũthiĩ ũkore rĩu thĩ ĩno ĩngĩ yana gũkũ kwa Jua Kari, kwa ũũ. Koguo rĩ hatirĩ bata wa kuga atĩrĩ tĩ ndafutwo nĩ ta mũico wa thĩ. Niĩ ndabutirwo ngĩrakara wiki igĩrĩ. Ngĩrakara wiki igĩrĩ. Ngĩcoka ngĩrĩte ĩndĩ ndĩrarakarĩra ũũ, na dunia wamĩrakarĩra ĩgũgũtungumania ĩ. No dunia ona wamĩrora na maitho ũmĩkũrĩre ũũ rĩ, ĩmenyaga ũyũ he kũndũ arathiĩ. Koguo niĩ no njĩre mũndũ wothe atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro. Ona ũngĩkorwo ũbutirwo mũthĩ, werwo wĩra ũrĩa ũrathiĩ andũ gũcoka gũthiĩ, ndũgakue ngoro. Tondũ wona wakua ngoro, hau nĩho ngoma onagĩra kĩ? Ithe ndiakwĩra niĩ ndiakuire ngoro. Ona ndũgathikĩrĩrie rĩrĩ atĩ andũ ũrĩa mekuga atĩ ũyũ ararĩ mũmbunge na rĩu angarendia mbembe, angarendia ũcio ararĩ mũmbunge nĩ arathire. Rĩu ũyũ wĩ haha nĩ ũyũ wendia itĩ. Na niĩ ndaigire atĩrĩrĩ rĩu ndĩraga mũndũ ona ndathiĩ Winnie Rose ona tũngĩcemania nawe bara ngwĩraga nyendagia hama. Ndaugire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmati. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Thengiũ mũno. Wega mũno. Mũtindie wega. Mahinda mega. Twakena mũno. Tuonane rĩngĩ. Asante. Aya. Mũtũrĩre mwega mũno makĩria wa Mheshimiwa Esther Gathogo. Mũtũrĩre ũrakuonia bata wa kũiganĩra ikĩro-inĩ ciothe, tondũ mũthĩ no wĩkore wĩ harĩ igũrũ, rũciũ ũkore nĩ wagwa wakinya haha thĩ. Ũngĩka atĩa? Tabarĩra-inĩ ya Itugi, rĩtwa rĩakwa nĩ Winnie Rose Wangui.